Shirowa GP alidhina shara na dakika 17 mitambo-ini yaku ya Kigosho FM na ugithii kuri ya Facebook Farodhi wa Thayo page tuko tu live ni undu wa andu wa diaspora na diaspora wahota kuona tari kuraihu ona Kenya yenyewe ni diaspora tondu kuri andu maroria World Cup iroragirwo ku na mari o Kenya na kuri angi marona so riu ni undu wa andu tacio na ngi live kuri ya Facebook ni kumuteithiriria muno na no TV njega Shirwa ni guku na koba kumwira tondu ni gukiina na ni gwika maria mangi mothe no ona ndakira ndikumwona tuona ndikimui tutige twacemania handu ona ingira mukorire kwa oga kumuhi ndia curitio kiri ya ndakubona ireko ndimona o TV ni ndiko ndicua kaniwe na before yukitira ini ndakiri o design uguo nida gikoraga ni gabica gake ndakahuthira kuingi itoe kaniwe gakihuthira gabica na ngekira ritwa riake no ndiramenya so ona ni ndakugeithia wi mwera nageithika muno Farodhi witu I'm fine kai uko hanogu tamaka simple and clear yandi wendwe Shirwa GP nini ni uyo kekuona wega jodia sina hadi sheki ni jaga tondu riri ni jaga pio good to see you too Farodhi na no semani handu wigua makiuga ati jigua magwa besa ha ni ndu wa Farodhi ni ndu Thayo mathogoro kuri andu ndu andu vendete mundu kuri mundu tu ngiugo ni nyendete Shirwa tu nio ndungicoka thi riu au akeyugithi tu igwikane gitako gikoro ndari undu agitingigiria tuthie na mbere ndakira ndigukuona na karibu guku gwa Kigosho na guku ndigwicinya rwoka ndiukite guku riu gigukinya guku ri bas kabisa ino ndagika ki bas riu diui ngiongerera njuge atia tabogeithia muthikiriria akiamba gukumenya tondu Shirwa GP ndi njui hari ritwa riria ri kibande-ini na ti riu mwiroreri wa Kigosho FM mwiroreri muthikiriria mwiroreri okay fine no urore haha thimu-ini ugwete mwiroreri wa Facebook wa ndora ukauga muthikiriria wa Kigosho FM ni ndakugeithia muno wi mwega mwathani agocwo ni njui Ngai no akumenyereire na ni njui witikio no unyitirire ndungitikira kurekia ni njitagwo Shirwa GP ni nyimbo cia kugoca mwathani Shirwa GP riu ni rio ritwa ria official njitagwo Miri wa Njiro wa Kiari ni ndu wa mundu ngienda gutuma mpesa ti Miri wa Njiro Kiari utakana gwitwo Miri njitagwo Mariamu ni Jesu Meri Meri ni riega andu a Mariamu ri family na tabo twire atiriri mundu anagia ritwa ri tondu your brand na icio no ngiandika wandike tu poster Shirwa GP no agwikira mbica ginya kana karu kenge kana kanini ke kuhota ku identify ucio no uiguaga atia wina guku bara ugiuka ri woka interview no riu he kiundu giuka gikwiraga ni njetereirwo ni njuira-ini how do you feel njiguaga wega to gutiri mundu tathuirio mundu thuirio hotani gutiri mundu tenda kuhotana thino Farodhi witu koguo ndikihotanite na ndikinyite ndio haria ndiririe gukinya no ni ngenaga ni haria Ngai nginyitio muthi nigetha ndaririkana haria nyumite haria Ngai nginyitio muthi ngamenya rucio rwakwa ni rwega gukira umuthi how does it cost gukinya haha tondu mundu no one tari karugendo kahungu tondu ni ndi njui he hindi ria kumurikite le serious ti uri ati kwa bakura uacoka gukara babite kwara niguo
gwicoka gukiara tareke tombe tumenye Shiro mberiria ha ninyendaga kumenya kaingi ninyendaga kumenya na gutwiria muini haria imite and especially mundu tawe haria umite tondu andu marona star no matiui Shiro aciaritwo ta kairetu karia kanga kawaida tumathina turia tugeragirwo ni tuiretu na kuri uhuthu ni agereire agicoka agiuka Nairobi utatuire turia tungi agiuka no kona ringi na ruta wira nyumba ndambiriirie kuraihu muno tondu ndagetwo ota mwana uyu akawaida na ndiakĩoĩ nĩ ndĩkĩheo gĩa kũina no nĩ ndarĩ na kĩheo kĩa dancing nĩ dansaga mũno ndĩ thukuru andũ manjĩtaga kanyoni maugaga ndirĩ mahĩndĩ na ndendiragĩria mũno nyĩmbo cia ndaci tondu hindi yo mami itu ndakĩrĩ mũhonoku hindi yo mũthĩ nĩ mũtumia wa Ngai mwega mũno athakaga nyĩmbo cia Queen Jane nyĩmbo cia Demethio nyĩmbo ĩtagwo Indemoni riu kwanja Indemoni ndarwendete muno koguo ngiuka uguo no riu ndanjia guthie Sunday school na ndakinya teenager ngianjia kumenya nĩ kuri uhoro wa Ngai ngĩigua riu ndagucio mwena ucio muno gukira mwena ucio nĩ hari na bara ya kweheria hakiri ciaku na riu kweheria we thiini wa nyĩmbo iria ni muno muno nĩ hari na bara tondu riu ri ndiguaga nĩ ndaiguaga ici nĩ iranyingira tondu riu nona Ngai nĩ anjia guguthakathaka kuu nĩ anjia kuigeria kĩundu gĩa kĩgoco no bado nĩ ndekoraga rwathako nĩ ndehiũrĩtie mũno ndukaguo cia gũkũĩ riu thaa ici nĩ ciariganire tondu ndagĩkora kũrire kĩroho hĩndĩ ĩyo riu ndakĩrĩ mwana wa kĩroho so we no uge haria wendeire wini wakorithio ukenda nyimbo cia secular ndakorithio secular na hotire kuiguithia rwa gospel by then rwo hote gukuria na niruo rwacoka gutuma utuike uguo hano mu riu haria ndokira riu kwendera gospel ri ni ha Esther Wahome aina na dawa riu na rukenyita wanyita muno riu ndathia kanitha-ini nga perform and then ngeja gufundithia group twamitaga CG Chosen Generation ya teenager riu hindi yo niku hindi yo ni Kiambu tonjereirwo handu hetagwo Ngegu riu haria Ngegu haria kienda haria Indian Bazaar niho ndaigite niho ndathia kanitha niho ndaigite gathoko ga kwendia nyeni haya tondu riu hindi yo aina miaka igana ukiga gathoko akatwendi Alikahazura ndakĩrĩ mũrimũ mũhiũ mũno wa teenagers gũkĩmabundithia ikinya riu ndakĩmabundithagia kuna dawa riu ndakĩigua kuna dawa ĩyo ĩkĩnyingĩra mũno riu ndaina andũ makanjĩra ũraina ta Esther Wahome ũraina ta Esther Wahome rĩu ngĩanjia kũmotivate ngĩanjia kũigua kumbe no njĩtĩkĩrĩke kumbe no nyine riu koguo nani ngathi kĩgeria gũtunga karwĩmbo gakwa rwĩmbo korwa mbere ndatungire rwĩtagwo Muoroto wĩna mĩaka 22 years yes no hindi ono wambia kumenya tondu kaingi mwiritu anarikia form 4 niguo menyaga muturire tondu ngikompia mwana wa mwiritu murerere wake na mwana wa kahii kaingi na kaingi mwana wa mwiritu ni atumberagio nindu wa tundu tungi turia tukimukoraga thiini wa unini wake no arikia ri igatu nyeni ni kuona maisha tama macenjerora muno tondu na ndaiga gathoko kau ri ndacokire riu kuma promote kuma gathoko-ini ri ndandikirwo wira wa guthambia wabici haria Wilson Airport kambuni yetagwo Kerian Peacock mutungu ndambia wabici na ngamarugira cai na ngona tondu ndirakinya tene muno reke ngere haria rigiti ya gatumatunda nigetha andu a ndirarugira cai ri makagura tumatunda twa 50 yani bari ukurite muhuri biacara bio ni ndamenyaga no nginya make it in life gutira makania ni ona yari thoni na thuiti no gujururia para na gutire wira itangiarutire uguo ndathia ngagura tumatunda by 5:30 ndakoragwo haria marigiti ngathie ngathambia wabici ngacoka ngamarugira cai saa mugwanja makiuma ranji makangora hau na tumatunda ngamenderia tumatunda na matirenda matiguria kuri urutire ngona kanyamu extra iguru wa mushara wako tondu ndaheagwo ngikenda no riuma Kiambu uthie nginya Wilson Airport kwina fair koguo fair ni iroka kindu 3,000 ugatigia 3 ndamenyaga matunda no mahe ingi 3 mweri ukamenya fair no amba wa mi rekania nayo guo nyine experience ile ya gathoko ri reke ndimitware tuke na ndaigua we business minded wambiriirie uri munini na warikia kana we thiini wa process ino wainire we Wilson kana batungire wiko
ndainie ndega thoko-ini muoroto agiginya ni riu ndu wa kuginya na kuu na guthiaga kuma tauni ndaigirwo haria railway ndageraga area ya haria na gataraca-ini na kuu thutha ngaumirira Wilson maguru nigetha ndikarihe fare ya kuma Wilson kuma tauni guthii Wilson na ndikarihe hwaini ya kuma Wilson tondu kwina jam ndegwatagia jam na ndramia jamu-ini ingithima gukinyanira ona agociria mathabu macio nimo mekagwo ni arutwo mathomo maikaraga haha banga-ini ugikurukira kuma Nyamake mothi uguo ni ukuona arutwo ingi me maguru tondu wona jamu ukona wina ihenya nginya kwi ngari ukona umirie karibu bata kuingira ngari niki no ti kwenda ni tondu ri kindu riu he kaundu gako thiini wa mundu mwiraga ici ithe ti ngari na irathie kahora nginya ndira kwa ndirahiuha gugikinya mbere yacio themwe twahutia ciringiri papa ugika mathabu kuma nginya murango handu ni haraihu uingire ngari ukome ni haraihu tondu hindi wina kindu mundu ni aiguaga toro ena mbeca utari ndungiona wandika rwimbo muoroto wiga thoko-ini wandikire ri ndandikire kindu uguo miaka ta 7 mihituku 7 years riu uka kumenyekana ri na ni ru kumenyekana rutiamenyekanire no riu tondu ni ndehiuragia muno enda inaga muno ri riu koko ndathie ni ndona ndina kiundu unique thiini wa ghost na ni kiambite kuhurana na kio muno tondu ndeka ndaina handu ku perform ri kio andu makunyida makurege meko kiuyu nake ni ehiuria muno ni ora ni aratute ano kina background yakwa riu yakire kuria kwa dance muno na mamitu nake akendagia ni ararehe ukiria kuya riri ndari arauma ni ararehe gukuna ni ndiare gukoro toro ndamenya katitua ndiretu gutundu mwega ino gwika undu uria uragwa ngoro-ini ona kana andu othe no makwire no na nikio ndainite rwimbo ruu rwa Zakayo aicira muti atekwenda kumenya kana ni muthuri ati uria mukuga thutha-ini ucio ri ni hanyuinyui no ni njui ndirahaica nyone Jesu kana mukuga ndi muthuri ndiagirwo kwaica muti riu uguo riu niguo ni ndatuite ni uguo niguo njagirwo kuina na ndirahota kwindigiriria rwimbo ruo kuja ni muoroto riu na rwahuritwo kuhurwo ndarukaga ngiuka kibugo kia mwico ndehiuritie urehiuria no rutiguthie handu tiga andu wanyu na hau hanyu rukimenya kau haitu na andu aria makinguhiriirie no kiuti gitumi kigenu gia gukagiria Ngai agutware kuria gutware ngia karatathi kangi ngia riu agiginyani Ngai witu agika tuke ni mwihokeku arafu Ngai witu Paulo thiaronaga ngoro yothe twite itua we uratuthikiriria aikro ni utwite itua ria gwika undu ona ti kwenda andu mekuga na niguo nyina hindi rwimbo-ini rwakwa rwa mbere andu mekuga ni kiko kenene atorigire kifungo kimwe nigetha tondu waina agiginyani ruria ni rwahania ta rwakira tondu tucirutie tutingiotie na favor no nginya ngongiambiria au nigetha wathie kuri mugiginyaniri nguci hari hagiginyani ni kwiyitikira riu giginyani megwatagira kiahinya tondu ndonaga atiriri ona industry ya wini ndimioyo wega no ni ngumingira ndarotaga nginya rimwe tucemanĩtie na mũndũ ta Jane Muthoni ati akangeithia agatheka ndio riu nio makiri ng'uu ngona Ben githaika igatiri riu ri ndimugeithie muigai wa njoge mani ndu ngamaka ngariguru aria maikaraga atia riu ni mahihagia ona ni andu ni makomaga no kiuria ciuria ciothe hindi wikaire tu so innocent ona muini ni hindi uraingira na nginya uraingira na guaya muingi muno nicio njiraga mundu aiko no witikitie nginya kiria uraina tiga kumaka uria nganagia mundu no pride tondu kuri ngia nginake akeingira uguo arauga reke nyine one uria ngumaruta kuo Ngai bathi tareke ngurie niki gitumaga andu ringi ndanacemania nao mucemanitie nao ona aria mapostaga na kule Facebook ona mahuritwo gabica mwe hamwe wiguaga kiuga you are down to earth what's the secret ni tondu riri ni menyete Ngai uria arutaga mundu haria thi na akamuoya na no nginya Ngai wambe adile nawe ngoro-ini na no nginya ingiateire aini aria ndakora ndukauge atiriri ati ni ndina nyimbo njaga muno kiroko ukirite chua uhitukite githai kuno uria ni ngukahitukite githai ni kuno uria ngukahitukite cirwaji aca te ya maguta mau wakora hau mbere tondu niwe oroka na andu othe matituraga gutire wairegi uturire riu ni ndamenyire na ngimenya tondu ni ndietikitie ati ni ngukinya hau kuku nginya ndaiguaga ringi andu metana ati
wapi nduru ya Shiro wa GP kugwa magura makafikiri gukai okay thithi muko turorete uyu turiganiti kana nuwo kumira kana nuwe Shiro wa GP ngarigo nikindeka ni ngai gukuya o rimwe tona ke ngai oka ai ndatiraga oka ndenda kumenya aragukoria oka gakuete ukarianira nani arero na mbere yakwa agutengera muriga nduke kiureto hai magutiro wapi nduru okay thithi muko you can't imagine geterera no uyu turiganiti kana Shiro wa GP kaso ngona oneni nuka kiumira ngera ngai wako engutabu. How did you came to get title ya Shiro wa GP? Okay, ona riu nirio rikuhota go trend thini wa market. Tondu ni ndonaga ritwa riri gimari. Ona niri magongona mari. Tondu maritwa ma maitu magikunda ihu. Kugusa gusio muno ni turi. Unyita. Riu ngiona na ningiti oini ni art. Kuno ukinya ume na karitwa gako kunyita. Na ndo ingi ndwe maneciriria ritwa riu makarigwa tiriri. GP huyo wakai ni muthuri wake kana hi GP no so ana adorege by the dana goma kimoga GP yake ni muthuri wa ndoko sarukule makoma mena information gukira ya mene GP na game no muthuri wake nake itako property na runa ni kyo ni ihu kiuga kedete Shiro wa God's guy okay riu no uma muoroto-ini woka agiginyani agiginyanirwo ukirirwo na njira ndirani werigagirira how did it happen what did it happen video dario wira kuria Wilson koguo na tondu ngagira riveroli ni ndoi tu town uka kuigwa kaka gukira ogwo guthie riru njoke thie Wilson njoke nyumire ninge njoke riru njoke kaka nyinuke koguo ni ona ndaruta video na audio ri audio kicha kuthako kameme twathire handu ngicemania ngana wa mucii wa Kenya akimaya akiacha gwika akiacha kumithaka after that tugo video yake umire video ima kumbe bono hit riverol na ni ona goko gerete maguru ari na tete audio uno sesi makuma ndekere kina tena uno neste kuomo rucio thie nayo wira una kana nacio magutia sirime okio ni megukio nuko gwo ndahorirwo ngemera turahurite turanyita muthuri waku ndukigera riverol nginya ni mariga gukai kimudu karu handu hatumunyite turanyita muthuri wake ni rudathi riverol ndakorire mundu othe ajindorira ni gaka gikora ru ngai ni akioire rwimbo ru hindi ona ni gukora gutire mundu tenda kuwa rwimbo rwaku abe akumenye na rwimbo rwaku wendirie muno ni agiginya ona ticio ingi andu mokire kuria rais thiini wa studio kwina nyimbo ingi njega niguo macokire kurani kuri ngai matu-ini ani ndikitwe kare and that song trended tondu ni guririkana handu ndariri a certain politician ne yaruhutherire muno kwi market tini ndigitu mundu ngai ni atuhete iheo mwanya mundu acagure kiria riu weugaga ni aikone ni uritwo gutore riu ni ngai ni acagurite so ni wendagia weka ndukega we so how ni ho riu niho agiginya ni hau ngai atumire menya kana tuke riu niho ngai okeire right kuma hau nginya umuthi uyu maisha magicenjia Shiro kindu kia mbere hindi ona wa mbere ni wetigagira andu muno tondu wauga waumite kwenda nyimbo iria ingi uguo woka na guku ndamenyaga ati andu ni megukwamukira na njira iyo on the other hand waina agiginya ni riu no watuika mundu wa andu uri mundu innocent but no nginya uhori gutukana na andu na turahurira bara muno hindi ya mugoro toni kwa kuihuria ri ruburu rwakorwo ni ndikitweka weri ne mutumia wa ndorire uru muno na ari omwe ni hindi iyo na tui kuria thiri right akiugatiri riu ya ina atia tandasi nikimenya ungimenya kuria ngai andutite ungimenya ngai andutite ndungiaria oguo ngika ati gigwareke ni ndikitweka we na we ndukitweka life started how mundu ukimenyekana ginya tariu he post ngirora ni ngugeragia kurora files yaku ngakora ginya ni wetetwo kuria Dubai
enegite Dubai, UK, US, US the test is acquisition. Ni ugarotire pe munini ni ukauma Kenya. Urauga tani ndagira ndagenda riririo. Igo ndathiko. Na no andwa. Na ndathio gweka. Wathie wiki. Ndathie wiki to ndakeo marwa ma US, ndikana ndambire kweo ma US. Na ndahirwo ni undu wa muiritu ndathia ko hiki wake wendete rwimbo ru muno. Muno rwa kiria. Rwa muoroto. Right. Etagwo Shiro wa GP thina cera na ndagika 37 guthaka ngiginya ni kuma hau ru no ndimurire uri ekwenda thake tondu Shiro na nyimbo nyingi ciothe nituciendete ndahota gucagura njiro ihi guthaka ru rungi tugicoka my brother no no kwenda kumagwetera Groove Award nigetha mundu oyage thimu yake na niko hethiri ya guturo maintainete we need to know by the way tondu riri Shiro he mundu wina album nyingi ndari ekora ni maru riu okay maru ni maru aya umagwetire oro wa Groove no oro toko vote tabo mere code muthikiriria ni thuretwo thiini wa Groove Award rwimbo rwakwa rwa irema rwimbo ndarutire oro riu rwimbo mareke ngwire no ni tondu wa irema nyingi no tutariria twacoka ni ngumutariria riu urathie nguthimu-ini yaku ukandika ritwa Groove Groove ni GROOVE Groove 18C ugatuma kwa 811 Groove 18C ugatuma kwa 811 ugatuma kwa 811 ukavote kuri kuvote online ni kuri kuvote online na SMS ira ya shiringi 2 right mukujuri gwo koni agakurira ni atekere kuvote okay tugicokere ni uko kutegerea kugerera website yao na ni gukimuona category iri yakiritwa itwo Central Song of the Year ni ukuona irema by Shiro wa GP wikia kura na heka message kana coka guka thimu-ini gakodi wacoka gathi wagekira haria uga submit ne gathi etuko tugigutariria maingi ona twacokereria nagiginyani neme gwatagira kia hinya kayogeratia maigano karemo kirogerie ringi oete kwaida na ndonete macokio ndugatigirerie thie na mbere na kuhoya urotete iroto cigana igatherera ndugaikare o hau no urote ringi ndugatigirerie ndugakue ngoro hegiginyana tu agiginyani neme gwatagira kia hinya uraikona nigugutherera ukatimurathima akamwira tugucoka gwetwo chaguretagwo Isiraeli tondu niugianete na Ngai na ndunokatan kayugeratie maigano karemo kirogerie oete kwa ihinda ndonete macokio ndugatigitherie na mbere na kuhoya urata yotoshina kira ndugaikare o hau no urote ndugatigerie ndugakue ngoro gigiana tu agiginyani neme gwatagira kia hinya ariothe memoyo mai hatiritwo ni Jehova na maneria kwekeka Dauda mwetaga kayoria ore muoyo na kiubara ndari ona
Momo Kiatigane, when they go and forget it. Hari of them, Mamma Cata, Nanya to get it, Agakera, Kaishi of them. Nicole Gai, Matune, Nicole Gai, Hotashonoraga, Ari of them, Momo Kaga. Oyo Timwaganu, Amwell Kadogasha, where Kakua Kati, there no Akoyo. Nekai, Matune, Nekonegai, Hotashonoraga, Ario de Mamuyo Kaga. Oyo Timwaganu, Amwell Kadogasha, where Kakua Kati, there no Akoyo. Controlero mokutania mai tuekuata kudetio okekage atekaine dokanaga moko hatori kerathi moke kaiga kumba na mena yothe kerathi moke kaiga no kumba na mena yothe. Taneo toke go kodo we mohani ti koi ge ya kore aga gotana ona ti go taka kore haga mohana mojo mohani ne mohani okari anake o moko chore go kana no ga chore o moko dania mai tuwe kuata kudetio oke kage atekaine dokanaga moko atori kerathi moke kaiga kumage na mena yothe. Ihe ishito heto ne the mige no shio maneta amega kaina yome tukate onyamanya mekine amaodo twega tiganete anegai Wanyamwanyare kamuduaroga me aria haka tutaira gayoyo bagera kweta he what did no what are you managa ona ko na tarudira ona ta kore te eri ko mo ve oi ta ani mone pero ego de doka te kaneri na ni ate oi kaneri oi koimo me te kaneri na ni ate oi koimo aga te eterera tu yana me akote nego kwagera oro aku yo kwagera yo kwake na te go ikleri te koimo te koimo me go eketa ari amanatera te go de baka me te na ni te go ikleri te koimo me te kanri na ni te go ikleri te koimo. Nagade, popo magama hira mode, wewe
mwene hinya kumana chine shakuiki newagiri wakumagio mahita mode wewe kai wene hinya kumana chine shakuiki. Enone nyogo yagai tiagaga motengori reneida furiaka retiagaga aja kunyitera nyitagira okwenyitera nagotirio gemoria nyationeka Haya, etego shiro wa GP to gishida ka tutirekia tulio wina Kolambo wina Kolambo kire na Dei Masai wina Kolambo ya Mbugumo Betty Bayo dika kwina Kolambo utanyite gwikathuo na makiria mothe ona mundu theka haga ni mwike Kolambo na tatara ucio matra meriirie kwa hana ngano na twitu roho wa udai kuga wina right and roho wa udai unangia koniro wa udai akedo tuidaru chiado airi kana roho wa udai Abisiri mamodo ni momoto waga modo toya modo ni modo mone Abisiri mamodo ni momoto waga ili kana karugano kajabairia sira metega vigane kanani ma Shokani for the oh, come on, Oh yes. But I go dira. And di Mobalia one minute song of the year. Kana ruiru hali ne to abarie tugetamure damu haya ona ginya tari jake nataka nemwike uri no rinto no ginya to kwekura adu megukura megukira SMS ogo dia thimu ini yaku ya group GROOVE groove 18C 8 mego space o space vai atika groove space remwe kira 18C GROOVE space 18C utume kwa 811 ucoke utume kuri 811 message rare besha nyingi ciringi igire tu vota na drag video guvurita rimwe muthikiriria no aginya votiria ekwenda kulika arathimitwe indo cia ne murathime ne ajike tukure Rupura tumete okuruge no mintonde wa Groove 2018 ne rubaro toire tutire na jibonje mtakiti none kugere ndio ndio alishika kubite hebro ma head kanatire hadu wiki rubaro ngende tarwita wa mutugo waku I would also want you to mention something kaudo kanini kegere rubaro wa mutugo waku tudathikiriria ne rudathi magaina wi ita tuhutiriro wakamuri tu wetateire mutugo we muthiku gai
mutugo waku nĩ gũthinga no thingo waku nĩ wa tene na tene gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we mwĩhokeku Ngai mutugo waku nĩ kwĩhokeka mũgũkĩra ndangĩrira gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩkĩo nĩte itua ngũgocage we mũthingu Ngai nĩwe ũtũmaga kũrĩa gũtarĩ kũgĩa gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Rĩmwe rwandĩkire kuma kĩini kana kũringithania mũndũ na Ngai ringithania mũndũ na Ngai nakĩo andũ hanĩga Ngai mwana ngĩra Ngai atĩrĩrĩ we Ngai kũrathimithia wa kũrathima ako kuma rĩa twakwenyire rĩ nĩ kũrathimana tondũ ao baba kũrathima mũga Ngai nĩ kwĩhokeka tondũ rĩrĩa kuma rĩa ndakũmenyire ũtwĩte mũke ngĩmũna tu mũtugo waku na nĩkĩo nduĩte itua ngũgoca. Wow, Irema nĩruo rũtũmĩte okorwo gĩkĩo Groove Awards 2018 nĩ tareke tondũ thikagĩrĩria nyĩmbo ciaku ndũrĩ wahana to gũcoka na thĩ kũrĩ nĩ tũiguaga tene no nĩ mathire handũ magĩkinya magĩkira nĩkĩo gĩtũmaga maintain thĩinĩ wa ũini na no nyende ũgwete kiugo gĩkũhota gũteithia mũini ũngĩ ahote kũ maintain atĩ ndũrĩ wacoka thĩ ũrekagĩrĩria nyĩmbo hakuhĩ o mũthenya na kĩrĩa watũhe nĩ kĩndũ na kĩratũma mũndũ ende gũkuhĩrĩria Ngai na kĩratũma mũndũ aigue ndora andũ maraina thikũ ici ũkaigua ma rutiraria rutirahunjia rutirĩ na ndũmĩrĩri tuge atĩrĩ barũthi harĩa mũndũ ũrĩire nĩ harĩa ũkoragwo wĩna ngwano na tani kuma ngona kwana na Ngai ya mũtore na no rĩa kinyũkithagia ndamĩko nĩwe watũma nyine kĩndũ bidinga kĩndũ gĩothe kĩambĩtio nĩ mahoya gĩtũagio nĩmo koguo ũndũ wothe niĩ njĩka nabaga rwĩmbo rwakwa nĩambe nduturĩrie maru nĩgetha mathia kĩrigwo ndigũtinda ngiginyana nake na athakĩra rwĩmbo tondũ igũrũ nĩ rĩathanĩte gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhota kwambia kũrĩa igũrũ igũrũ rĩathana angĩ mokaga makaigua maũndũ mothe ũguo na kũhĩndũ kiugo nĩ gĩtũraga tondũ niĩ inspire nĩ kiugo ũyũ ndagiga Naomi agĩcoka kwao oimĩte Moabi aihũirwo nĩ irĩma na ruoro atumia makĩũrania ũrĩa karĩ Naomi na akĩmera mũtikanjĩte Naomi Ngai chetaimara nĩgũkorwo Jehova nĩanjiguithĩtie ruo ũyũ othe nĩ Bible. Rũrũ gwĩtũire marĩ tondũ anga mũndũ arĩ ona basi yake rĩ mũndũ aragũthikĩrĩria ũkaigua basi ĩyo he kaũndũ he ũrĩa yanginyĩra yani o basi he mũndũ ũraigua yamũkinyĩra na njĩra ngũrani irĩma icio ũraria ũhoro wacio rĩ ũgacoka ũgatwĩra atĩ cia Jesũ irĩ oho no tũgathiĩ gũciona rĩu citũ rĩ ndoiga ciĩho rĩ he mũndũ ũkũngua ũru tondũ ĩkorwo cia Jesũ irĩ oho na no tũgathiĩ gũciona rĩ kaĩ niĩ ngĩrĩu irĩma ici rĩ nĩkĩo ndaiga atĩrĩ kĩrema gĩtithiraga na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩrema kĩrema gĩtithiraga no ũngĩtinda ũgĩkĩrora rĩ tondũ gĩtirĩ hĩndĩ kĩrema kĩu gĩũkaga nĩ tondũ harĩ na karonda no igwĩra ruo no hĩtũke handũ kũmuona mũndũ na agĩkũrũma nĩ wĩkaba nyingĩ mũno koguo ũmuonaga ruo rũkaruka mũndũ ũcio nĩ kĩrema tondũ nĩ agwĩkire thoni koguo wagĩrĩirwo gũtagarara no tige kũigua ruo rũu rĩngĩ ũkĩthirwo nĩ rũthiru nona rĩngĩ wĩna thirĩ wa andũ nona kĩu nĩ kĩrema ũremagwo nginya nĩ gũthiĩ kanitha tondũ ũrarĩ rĩu rĩ nĩ ngũrandũrwo nĩ gwĩka atĩa niĩ ingĩthiĩ kanitha ndarare irĩma icio cia thirĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ goce Ngai nacio tondũ mũndũ ũngĩ kũhota kũrĩo Ngai ũguo no ngĩkorwo kĩrema no ngĩkorwo ho gũkũringana na ũrĩa we ũgũkĩoya ũngiuga gũkoma nakĩo nyũmba ndũkauma nakĩo ũrĩkĩroragĩra o we wiki no ningĩ tũitua ngũcomoka nakĩo niĩ ndĩgĩtagarare njomoke ngũthiĩ over ngũthiĩ gũkorwo ndĩ igũrũ wakĩo koguo gĩtikĩhota kũhinyĩrĩria kũrĩ andũ matũrĩte mahinyĩrĩirio my brother mũndũ atũrĩte ahinyĩrĩirio nĩ kaũndũ
ati ona ningi mundu niunekire kuguru no guthua kutu gutumaga self esteem yake korwo ithifi handu atagara kiu no ne esawa. Yes. Hey, wow, thank you muno makiri ogda guvotira ciro kuria online na ndirario go tondu be ujithe ndwe makiri na thimu cia smartphone ogwa ndo ingia be ujithe ni mekuhota guvotira kuria online muno votire ona maita 10 uguthie wandike www.grooveawards.co.ke wona wandika ogwa ni kuhinguka uthie hali handikitwo vote for Groove 2018 nominees. Wona wa click hau ni gucoka toro thiini wa category cia aini aria makiri guku wayatigana nacio angi othe ona ndikwenda uthie na ku no wicirie guthie at your own risk. Ndirenda uke haha Central County Song of the Year ni yake iri kuma na thi ni nyingi muno no ngithie ni yake iri kuma na thi category iyo Central County Song of the Year uthie haria namba 3 ni Irema by Shiro wa GP o click hau wona wa click hau ukeha thi wandike namba yaku ya thimu sindio wandike namba yaku ya thimu wega ucoke uthi haria ha go submit votes wona thi ha go submit thimu yaku ni ugutumirwo code iyo ni uguthie wikire hau ni una handuretio code hau uguo uthie ume fix ucoke riu utume wona warikia gwika uguo no waikia Shiro wa GP na wiki uguo maita ta 10 uguo. It costs you nothing. No tida kuria WhatsApp na Facebook ugithiururuka maroiga atia ukandika Juko ukandika Irumi wathie mapage mange makoragwo kuria me madoido ukamerorera. Take your time, vote for Shiro. Vote na SMS tugire urandika kigo Groove ucoke your space wandike 18C utume kuri 811 kiria message ira ukosti shiringi 2 peke yake. Ona ndukiuge o mundu hari ari ndakiuge ni reke huthire ona kono tafauti ugu na ni umuthi tuna rucio kiete ni umuthi na rucio guciria thaa ici ni mundu guno kwa givoti muno ni mundu ndahekura icio ne ugaga ni nyendete Shiro ni nyendete Irema uri well ndirarega ni wendete so riu ciiko wendete atia riu thuru ciiko ndukumenya uria wendete ndirona ni thaa imwe tigirie ndagike muciru ndeke turugeitha twacokereria ri ngutikiria ukorwo kiugo horo tondu hari icio cigano na ngenda gujokeria muini wa nyimbo cia gospel ticiuria ndito muno no nyenda kurinia gospel mo haha tondu muini wa gospel ni muhunjia na athiete handu ga perform andu moigaga wow twarathimo muno no wahunjia ndurabatara kwaria ciugo ingi uguo waina tu no wahunjia na nĩ ũndũ ũcio hecio rĩu kũngĩkũria ona twacokereria thaa ici nĩ thaa ĩmwe ĩtigerie ndagĩka ĩmwe turuge itha twĩna Shiro wa GP tũgĩcokeria kwa tũkĩrĩkia mũndũ wĩtwo DJ Karizi kĩhanda wega thaa igĩrĩ ũkorwo ari haha nĩgetha tũkũnengerie mix nginya gĩthaa kĩrĩa gitu gĩa thaa 4 22215 ndũmĩrĩri ciaku nĩ nyingĩ mũno WhatsApp Facebook SMS na andu kamake nginya ndecithoma wandacithoma ci wathiete andu kamake ndego cigwa ngumutumira Madha ukirehero ni Mawega Company Limited ADMA hotelire aburukire migunda Kenya Mawega Company Limited turning tenants into the plots
Kutukira tu wa live email info. Ugodie kwa director group. Alafu pesa simu hadi 18 tumekuwa hivi. Nigukorwo no ni nyiki joy mipango ĩrĩa ndĩmũbangĩire ti ya ũru no nĩ ya wega ũguo nĩguo mwathani ekuga. Tarĩra Bishop Jane King'ori wa Grace Chapel Fellowship Center Kayole agĩkũria kiugo gĩa gũkũũmĩrĩria no kũhe mwĩhoko ũtũũro-inĩ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM tuwe wa mbere kũgera ũndũ ũyũ no nĩ kũrĩ na Ngai ũka arũragia ũndũ o mũthenya wa Jumatatu nginya Gatano thaa 11 tigarĩtie ndagĩka 15 mĩtambo-inĩ ya Kĩgoco FM mũciĩ wa thayũ. Mũhari wa Nairobi marĩa marijĩire Kĩgoco FM nĩ tũretũtungata hakuhĩ nawe nĩ ũndũ wa matangatho ma maũndũ matiganĩte, matangatho ma ikuũ ona kana kũgathĩrĩria biacara yaku. Ũka Adet Media Afisa Gofa Mbere room number 104 Tomboy Street kũng'ethera Maria Hotel. Aranĩria na Tutu John Kenya kũtũkĩra 072450 kana 0733450420. Kĩgoco FM ũtungata hakuhĩ nawe. na shiro wa GP ka kutiri na shiro ni uturi na kwanza kule ndo maino wagari hawa wale perform yari na kumwe agikera kuba mno ina rwimbo rwa keru shokero riganire kana ari munde ku dance mundu na mundu ku dance ndurege ndagina kyo gya ku dance no rwimbo rwo kurigira tondu rwagi kwa bokora mawe rathi mandu bari na kuri godeke ugeria nduke kaindu makwira ni ndari active muno kanitha-ini ndainaga muno kakiinaga ate ni gukorwo riri ni gukorwo haria ngari ararira ucio niguo gwati uri munene pero thi ndwanenda gukorwo ati andurania na ngi haria ri tondu riu nikuga ndekaga ni gwati gwika ucio no wa Ngai agithori mwaru ke ndagithori muno tajirate rishi mboni na kigo gospel tukinyita ndo-ini wa Kenya hano le wa national ndutana maroka kuona ithuothe twathie Kasarani shiro no uthie kurutana ku kore ne maroime kushona kithio gothe tondu igua ta samist oka ndurenda kuhura Kasarani niki kiu gikoragwo na inia cio na nja a Kenya nathie morte reke tuge ati ko muno kata riu ni kore limit rege ya rakuch ndio kiragia githungu kio ugiro no guri kiuria nego kuria gwe kwera barugi turu mundu ta Don Moenre kirathi kenge ni international wanyita ni international ru goko na githweri ria no kungi na githungu banduri ndo na romerwa githungu ndungi na snatch uru waro kiweka Kenya tu ni celeb Kenya ni celeb Uganda ni celeb Tanzania Nigeria all do ni uri level oguo no ngiona mote because ge ginyo muthi ni ukora nyimbo ciake na guku gikuyu-ini tuciendete muno na kuka igwa yes
tuduruna ruo ni rwake gwe kwira gwetagwo kuvuka boda ati amevuka boda yani mwathani ni atuma rwimbo ruu ruvuka boda tu kiuria kingi muini wa gospel twaguone kumuona tau ena kufara twaguone kumuona atia ndondo kuri andu makona expectations nyingi muno makiri na muini wa gospel wa mbere mundu ni mundu ndugona ciruge kai kakoe mundu ni mundu nginya ni kumakora maka wa mbere mundu ucio ni mundu na wakere mundu ucio ni weakness ciake tiru kuri andu mundu aikara murakaru ringi wa monete TV ni hagitheka riu ugage mukua no ritu ringi ora mukua akoro emuraika ni mundu yani hau niho bottom line ati mundu ucio ni mundu wakeri juga ni muhonoki riu na hake no nginya akirugamirire hau hohonoki aikora no muini wa gospel no nginya ndungihunjia mai no oranywa ndibei ugo mundu aigua ukorwo e muhonoki no nyita na wagatatu aigua ukorwo e mundu wa andu na aigua ukorwo akirugamirira kiria aragia to kwaria tu ni akondo kuona mihaka muno ni aigua ukorwo na mihaka kuri kundu riu nikio utagiki expect gukingora wow that's a word tondu ugikora atiriri ni mundu tofauti tondu ndigikorwo atu wakingora kirabu nyitete kiria ikinyitagwo ona kana ndikihithite handu na mwena uria ungi ndiragikwira ati mwathani agoco njoe na kumenyereire nawe kwiyoka onyitereire ni ndora tutiratua cira no tuge kuri andu makoretwo makigerera gaterende kau na magakira completely killing. Yes. Good. Yes. So na kagaida sabi that. Right. Kada bidoro ni kule muona kwa mafaroti. Nani na kiona no kigosho FM. No kairiria gai. Oye gai ni to do amo ni ucio ugwinire. Oye gai to do ni gai matuine na wedu kuri gai tuine. Amuru sino na kikono kibe awekirire thiini wake ugo rucio ni tuma habithia ngai sagagi una ngai no ebora haya kirike mwisho fiori ni wega muini wa gospel wikira launch kirafu okay magozotia tia unikido no okay no choose go kijokarika na yari to hamu kende sokia jirani igiha kumisoka jogia tere pro turu ne dikagaria kimunyu na kirafu naga muria kene araiti ciake naga kiuga ucio mekune mafara kiugo ona ngai arafatania runa hau ndungigirira ruhe handu ngai na handu no ni ha kwani dira wow thank you hey eno shwa GP ena mero ile tumte da fakena ngai angena dana magesha lekyo gai to kinya lekyo dina group 2018 ile no kila ule kwa SMS mwenye shiro ile kwa shiro mwete atali kwa SMS group GROOVE talk space weke 18C umekol 811 karoge kaga gogo leke gatwike gaswa this part lot togera free SMS nyingi tuge chat matai na jira matago ya guys odera negere ko tire shiro na ndio no kuona shiro hali ya kiariro na hotani wa shiro ni tuete online ko die ko www.awards.co.ke hali ni kuona haraka kina nominees udhi hali ni kuona Central County Song of the Year adhi ni kuona category na bito ni kuona lema by GP oikeria kura cio yogigwa ni ukuhora ndu no hoyo kura ikio mothe rucio tondu rucio by tha thita horo wothe no rika ndari muhono kura kimenyekana shiro kigo kia mwisho no
wagithi no wambui wa muno yake muno kugwa kuri ngegu riu ona kugwa koini ria kuyagira kuri kanugari au gwa bibi ndigere kuroria nduga yorobonede na kijira ile mwezi tuli ni haru tutihare nacio twagiti kuria tuona cia Jesu wow ndumiri nyingi muno iria ndumirwo gugu no wagithio ni bands wangi cijeri wa ria liko mwena wa jiro no wagithio ni mundu witu wa street market kagera kugeithie sarumu wa political taz ni ugeithie na ndame ya daraka gera kawaru guku no ngira iko Facebook ikanira team Facebook so many people ale me kwĩronagira ngai witũ rathime muno ndikugirio gwetegana nona na tondi no horo ni na uma na timu ne mare ni bodyguard no ni ngumenya ona oka we safe na rĩu ni gukendia nio marendia gwa TDA uo ndike magaithie Esther na kenya ro makwega mundu wa mwega wa ngai na chokengeithi kama model to kitagwo dama no ndo tu arora nanda hetuka ona maga da notice no notice kayo kigosho ihe mwanya vakano mwanya we da notice na uga kulele au mudo ta gehetuka mudo ta tuka kwera kina ni no ni no agithi muno no na shiro wazima ya ino hari na shirugwe ure urari kuri godito ya kweithia star no wake gosho ya kugeithia masha wa tuktuk kale kule ya 44 udugitwo Kariuki wawe rwa mwani ari hali country bus yana githina na Joshua Brothers Cave ya kugeithia muno Mushoki TM team Facebook ni waingi makiria na tondu ndiona mathaa makwa ni mathirari njitikire ndikamagwete kana ndimagwete na marito ihenya Helen Wanjiru kuri na kwanja Helen Wanjiru ndete muno kamuri kani ara vote Helen Wanjiru ri wendo ukena ciika na ngari wa Kamau ri ngari ta aka ni kana ka wa ngari wa Kamau keho kainaga Helen Wanjiru na uri okete ri tiga itange muri ni njui niwe mentor wake ni okay all the best Monica Jerigithi Kairini Mathenge mundu gwitwo Jose Muriuki Doctor Kiari Anrija na station wa Washira na mundu gwitwo Shikahotho wa Janet Jeff Munajuna na mon Masi Murathime Mwangi Sam kama umuruthira nimere shiruka M-Pesa Triza Ngash na aria giothe ni ngimuno magiria kio kia mwisho shiro ukimeraga ukirikagiria ria mevote ni zere muthira wa Kigosho FM ati ngai witu amurathime na mwike wega na hota gutaga kira makiria na kio na tondu ngai ni mucamo tathiraga na ni mwitu tanogaga right aro mwite kama undu make mo na kana tere wa na tondu ngai withiriria na ngai nduri witu ni gukurathima the biggest second kumara tobere igwa gwoga gwetu ndegigigi ani ona ya gukietri ucia gukorwire kwe mundu ngito tagweta oro mundu na hinya ukira ngai kuri ini aya maroka makiuga ni maninyerete Shiro wa GP ni manirenda kuina nginyire Shiro wa GP operate all the best na mundu hoke ngai right kani hoke mundu hoka mundu athini kirumi ona korona uji hoke ni kureti down ni kuri ngai matuini ngai utareta kandu down ngai mwene kio kiwa uhete arogithere right wow ni ukuma hena baadhi mo no te mahena baadhi na back kwa 075 174 525 na muno gichikiria ka message ka watene wa vote no kuona ka message back ati thank you ni kuvotera na kuvotera ni guthie group ni guthie thimu-ini yaku kandika retwa group 18C tukatuma kwa 811 wow thank you muno na wanyonera murata wako wetagwa Ndule nze koragwo Hado TV ni tumethana kakora ihuguma thondire bene akagwira ria mwete nyiretia njuragia muno tondia kiria
Netiaragira mundu twina ndirari muno riria ndi niki maiguaine na ini uguo riria mucemaga muno ngakimwira ni urabatara kuhoya muno tuna ndari mwi ndingi tukoria wina ndona muno ria ya consider muno no ri kuma haurite na nake riu Ngai ni amuconsider muno maisha makihana guo. Thank you muno Shiro wa GP uhotani kuriwe Ngai mbere. Thank you. Tukurigia na ruru.